Sukuru wa Jeremy Anyaga kuma kaunti ya Embu ni yoye maathira pointi nyingi thiini wa masindano maya marena pointi 267 mamwetwe vuvane mukiria kuma Meru marena pointi 225 na ungambune kuma Omero makorwa mari akathatu na pointi 200 gatagati ga cukuru 19 cia kothi cia moko iria cirĩ rungu rwa thirikari nene gĩtarũ-inĩ gĩkĩ 12 tu nĩcio cinyitĩte itemi mathako-inĩ maya kũrĩa atabarĩra macindano maya maugĩte nĩ makenete nĩ maumĩrĩra ma arutwo arĩa manyitĩte itemi. Kĩrĩa gĩtũmire ũmũthĩ njigue ndĩ na kari nĩ gũkorwo nĩ ndĩreciria in future no ndengera wega no nginya waikaraga ũkĩharagĩria nĩ getha ũkorwo wĩ champion. Mũbraivĩ nĩmecinda imbio kwa sababu ya COVID-19 nimekuwa nikiendelea kufanya mazoezi. Nashukuru Mungu kwa hayo masindano momothe marĩa makari tondũ wa nginya rĩera gũrĩrabuana ndĩrerĩ ũmũ na ndĩrakorete nĩcirĩti kana nĩ mũkari ararĩtarĩrĩ. Wameonyesha viwango kuu ambayo ni mazuri, tunashukuru kwa sababu tukiangalia wamefikia karibu na ile standards ambazo zinahitajika na AK. Gusokerera kwa mithako vuva kuvingwa kwa kavinda kumana na gutamba kwa virus ya murimu wa COVID-19 runi gugukora gukiva arutwa engi mieke ya gwitonya mithako ritiganite arutwa makiurwa kwiyumiria ni gugukirira taranda ciao. Tondũ akĩhingũrire institutions tutingĩhota gũgĩthiĩ na mbere na kũkiuga no wĩra wa kĩrathi wa kĩrathi na ndakena mũno nĩ ũrĩa arutwo maũkenete haha tondu this is an activities it's also part of gũthomithia. Ombi letu ni kupanua sehemu ya kushiriki katika michezo hiyo, isikuwe tu michezo ya kukimbia uwanjani. Pia tutaangalia pale kama labda siku zijazo ikiwezekana hata waingie katika mambo ya cross country. Na nikuwa gutigirira mithako ni atavanwa uria kwendekithitwo ni ciama cia mithako thiini wa nthi thirikari cia kaunti ni ciorete kunyita itemi riacio kuthondeka ivaro iria cikinyanirite ikiro. O kaunti igithondeka ni icirie uhoro wa this other element ya mathako na makipurani maprani gugakorwo mathondeke kundu iwanja tondu icio ni iratuma tuthiĩ kũndũ kũnene mũno tũkĩbanga kinya national no nĩ kinya national tũkĩaga kũiganĩra kũndũ tũgacoka venue ĩmwe tondũ iwanja nĩ iraga. Kuna mĩthako ĩno ĩrarĩ na ũcindani mũnene kĩbaro wa Kiritũ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mebarĩrĩra kũrĩ arĩa macagũrwo gũkanyita itemi thĩinĩ wa mathako ma kĩbũrũri marĩa magĩkĩkĩra kĩbaro gĩkĩ mweri wa mũgwanja. Inooro TV kuma cukuru wa Kĩgari kaunti ya Embu mbetagwa Peter Mungai.